Mbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda nĩorĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩyarekereria mbeca cia mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo arutani magatiga gũkorwo na ihinda iritũ tamu ikiambĩrĩria. Muhanda arĩtio thutha wa gũcera macukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo makaya ma arutani arĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thukuru imwe gũkorwo na ũnyihu wa indo ta irathi ũndũ ũmwe na cioro. Oho no arenda ministry ya gĩthomo ĩtigĩrĩre arutwo a airĩtu nĩ marona tauro cia ũtheru na ũhũthũ. Hatujapokea sanitary towels zote kutoka kwa national government. I was even wondering, sasa nitatoa wapi sanitary towels za term 3? Kwa maana nimetembea kwa mashule mingi sana hapa Kakamega. Shule mingi hawana choo. And choo is a basic need. Mimi naomba serikali waangalie mashule zote na wajenge machoo. Na pia mimi naomba ofisi ya mbunge ifanye audit ya mashule za Shinyalu na waone vile wanaweza kusaidiana hata mambo ya choo na mambo ya classes.